Rĩingĩrĩro rĩakwa itũra-inĩ rĩrĩ njemanĩtie na igethi cia ngano irĩ ng'ũndũ-inĩ njaraganu na ng'emu nĩ wĩingĩ wa magetha gũkũ nacio karati ikĩhenia nĩ gũthera. Ĩndĩ aikari a gũkũ Gatimũ matiũĩ kũrĩa magetha maya marĩcoka kumĩrĩra nĩ gũthũka gwa barabara. Gwitũ njĩra ti njega ona hanini ũũ atĩ kũngĩhĩtia kure mũtumia mũritũ ona agĩthiĩ na njĩra atirũka tũgarũrũngana tũkamenya thĩna nĩ womba. Tũkauma hau ningĩ tuoka gũkũ gwitũ twĩna thĩna wa thitima. Kuri mena watu wa sora namba nene turona tunyitira ati undu mangeka namba nene twana na tunyitira guthie kwenyewe tore gua to indo tungi guthie kwenyewe nginya ne twagaga gukinya ni undu wa bara tondu bara ya kwaura nginya guthie kwenyewe nginya maguru ni wira taru kungiura wi haha nginya ngari ino no irarira hau ni bara. Mount Narok nĩ kũmwe kwa matũra marĩa maciarithanagia irio na njĩra nene na ikaumagario nginyagia mathoko-inĩ ma mabũrũri ma Uganda na Tanzania. Ĩndĩ thengia wa arĩmi aya gũcangĩra harĩ gĩkabũ kĩa irio na igoti, thirikari ndĩigana gũcokia guoko na njĩra ya kũmathondekera barabara. Mũmbunge witũ, gavana witũ na MCA witũ na arĩa angĩ mathurĩtwo hau chain-inĩ ĩyo ya thirikari makoragwo makĩmenya atĩ igoti rĩu nĩ ithuĩ tũrutaga na nĩ twagĩrĩire gũkoragwo tũgĩkinyĩrio huduma tutegũthiĩ gũcidimandi nĩ tondũ nĩ haki itũ torĩa mokaga polling station kũhoya kura mokage magakinya macinani nĩgetha magatigĩrĩra atĩ andũ nĩ mateithĩka. Nĩ kumana na mathĩna maya rĩu aikari maumanĩtie na kwĩyenjera barabara, mathĩna ma gũthũkanga gwa barabara ici makĩhatĩka ona mĩtũrĩre ya ciana. Rĩu mũndũ ũcio ũraigua arakurwo nĩ rũĩ nĩ kũrenda hikanĩtie. Rĩu mũndũ ũcio rĩu ende atũtigire nĩ ũndũ wa mathĩna maya me haha, mũndũ ũcio inokagie na itinga na barabara ĩho kaparo ta barabara ĩho rĩu ngarigo haya angĩtũtwarire goroi erĩ ningĩ twĩna na itinga rĩu ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Gatimũ wodi-inĩ ya Mount Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.